Muthenya wa umuthi, it is a prophetic day. Bwana Yesu asifiwe. Atungatiri no uga muikare thi. Ona no guo ndika. Mwathani arogocwo. Atungatiri aratakwa. I salute you all. Ni tondu nda kwina broguo ni mwahota guka na mwateithia mwana uyu ndimwitaga mwana wakwa. Mwathani arogocwo ni undu wa wira mwega muno arutite. Reverend Mark Sakayo, God bless you. Maina wa OTC weko. Ni utoretie ndungata ya Ngai na ni tugutoria na ni tutoretie to ni twi Ngai uria watwitire ni kuri kundu atutwaraga twahunjirio wega muno ni ndungata ya Ngai atiriri ithui tutigotegera ihenya ria nyaga ni tondu ni tukuite ke muthamaki ikarai thi. Maritwa makwa ni ugo moigwa njitagwo Bishop Dr. Jane Kingori ngenda Ngai umuthi ndoka kurathima Martin Janet. Thank you muno Mary Lincoln, God bless you. Ni ihenya riegothiete mweri 12 no nginya tugoka nigetha twitikirie urute wira ucio mwega wa Ngai na ngakorwo thutha wako. I salute you Reverend, ni wira mwega urutire mwana uria atoraga reserunist wakwa Gikomba niwe wathondekaga ona umuthi ingigwa ni ngubatara guthondekwo wega ni athondekaga. Koguo I salute you my daughter. Bwana Yesu asifiwe. Hindire ni megwitagwo ni njugire ndiguka no ndi muini ona gutweka irociongi ona gutweka irociongi ona gutweka kuri mendire guthima Mwathani Ngai witũ arogocwo no roho mutheru wa Ngai ni aharĩrĩirie ngithie kuina rwĩmbo rũu. Bwana Yesu asifiwe ni tondu ni amenyaga kiria kinjetereire but I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Njikirira rwĩmbo rũu. Hallelujah. Tuoka Mwathani tuendere yako. Kukuweka mawega na mauru. Tuendere Mwathani. Tuendere ni tuamusaidia. Primera fa, na
mwĩrĩro ũcio mwĩnake Ngai nĩ athimeire Martin Ethai ũcio mwĩnake Ngai nĩ athimeire Martin andũ mana tũthimĩra na tũthimi twao Bwana Yesu asifiwe no Ezekiel 2:7 eraiga atĩrĩrĩ Santos atĩ thiĩ ũmwĩre mũndũ ũcio ndangĩthimĩka koguo ngwenda gwĩkĩra ciugo iria ciario nĩ ndungata ya Ngai atĩ ona korwo twageria gũthimirwo Martin nĩ ũhĩtũkĩte karigi gakwanyu kũrĩ mana gũthimĩra na gĩthomo atĩ ndũrĩ mũthomu magagũthimĩra ndũngiuma kĩa mwĩrĩ no tondũ wĩ mũrathime nĩ kaba kũrathimwo Mwagisakayo gũkĩra kũgaya na kĩrathimo gĩtwaraga mũndũ nginya irima wagwa nakĩo irima to wĩ mũrathime kiumaga nawe irima wathiĩ nakĩo mwaki-inĩ tondũ wĩ mũrathime gĩgathiĩ nawe mwaki-inĩ hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ na tondũ nĩ ndĩrona CS witũ egũkũ na twĩ mwanake twaheirwo nĩ Ngai twendete mũno wĩtagwo Ngaruya Junior. We love you so much my son and I salute you. Ndingĩhota kwamba kũhoya ũtokĩte ũtwĩtire mũnene ũyũ witũ atũgeithie tondũ onake no njũĩ nĩ arenda gũthimirwo na nĩ njũĩ onake nĩ arenda mahoya maitũ ũkĩrai tu na igũrũ nĩgetha tũrehe Ngaruya Junior Isiaku Ngai the witũ niwe kĩrĩa wekĩrire Martin wa Janet arenda ya nyina mũthamaki mahinda marĩa ndĩraiguaga ũira ũrĩa ararutaga ũrĩa matiganire na mami wao Jehova Ngai ũndũ ũyũ nĩ ũratũmire ngwende mũno makĩria na nĩkĩo ihinda rĩrĩ twambararia moko maitũ ta thĩnjĩri Ngai tũkĩenda kũgitĩra kĩheo gĩkĩ mũthamaki tũkĩenda gũkĩneana na kũrwe mũthĩnjĩri mũnene mwana ũyũ na tũkinyĩra tũmaĩ Ngai the witũ tũkagĩa marĩtwa na tũkamenyeka mũthamaki wa gũtũra nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wahithĩte thĩinĩ wake rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho nĩarutĩte indo ciake akaruta meciria make agacũthĩrĩria kambararia kĩgongona o ta kĩrĩa kĩambararirio nĩ Nuhu nĩgetha mũihũro ũkinye mũthia Mwathani mwana ũyũ angĩkorwo na mũihũro aragerera aikoe na mbara na giginyana aikoe na maũndũ mamwetereire mbere yake thutha wa ũndũ ũyũ Ngai twaharagania mĩbango yothe ya ngoma twatangathĩra ngoma mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na mũrethiaga kũmũrathima mũkaiga Martin kũmũruma mũkaiga arathimwo rathimwo na mũtumia wake matũrie me kĩndũ kĩmwe matũrie me ngwatanĩro na mewendo Mwathani nacio nyĩmbo iciarekereria reke ituĩke igongona rĩ muoyo mũthamaki rĩgũtararĩkĩra wĩ matu-inĩ igũrũ Baba ũririkane bũrũri witũ wa Kenya ũtũiguĩre tha mũthamaki mwega githĩ tiwe waririe na Nuhu ndungata yaku no gĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩa mũkũnga mbura atĩ ndũkanina therenge na kĩguũ no maĩ nĩ ũkamatha macoke kũrĩa moimĩte ũtukũ wa ũmũthĩ tuoya hinya na wathani kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũtũitĩrĩirie rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ Mwathani nĩ twatha rũhuho rũhurutane igũrũ rĩa maĩ marĩa mokĩte bũrũri witũ macoke marima macio na macoke kũrĩa moimĩte Mwathani nĩ tũkwaria
maundu mega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mutheru, twamuhoera na twamurathima. Amen, amen, amen. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Nikunengera Archbishop nigetha ndungata ya Ngai. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Oya guoko gwaku iguru. Kono juu. Mundu ri ngoro njega ni ari ngoro njega. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wega ni muthenya wa muthi na ni undu wa ndungata ino ya Ngai. Mwathani arohe ugoci. Uhoro wa guciarwo. Bwana Yesu apewe sifa. Kirathimo ni giciaragwo. Haleluya. Na ria kirathimo giaciarwo ni kiri maguru makio na ni kiri moko makio na ni kiri maitho. Tohe uhoro wa nyaga na nyaga ndiri maitho ma meciria. Ndungata ya Ngai tondu muthenya umuthi kiria kiri thiini waku nikio kiuganitie maguta maya mothe, ti mbeca, ti iruga, no ona kiu kiri thiini waku tondu ni tukinyite hanene ni undu waku na tukaria kiugo kia Ngai riera-ini, tukariria mio mingi. Undu ucio ni turagatha Ngai ni undu wa undu ucio, ni tondu uri ndera